Kana twĩna Bernard Ngirigaca akoragwo kũrĩa Embu na Embu anjĩrĩ nĩ gũthoma ũthomaga. Alright, ndĩrenda ũikare oro ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩbanga maũndũ merĩ matatũ. Alright. Haya. Thank you so much mũthuri ũgwĩtwo George Kagima nĩ tondũ wa kũrũgama na niĩ, thank you. Ĩĩ rĩmwe nĩ njũkaga ndĩna ing'otore gũkũ na ngeka atĩ, nĩ wona mũtumia ũcio wĩ hau mũkũrũ, ũcio mũkũrũ, ũcio mũkũrinũ ũcio wĩ hau thĩ, ũcio rĩu ũcio rĩu ũcio wĩna wathe wa kuona, eh? Ũ make sure nĩ twanengerwo namba. Nĩ ngwenda twĩte kana Jim, ũcio mũtumia ndingĩenda athiĩ ũguo, na Ngai no njiguaga kĩũndũ, njiguaga ũru. Mũtumia ũcio mũkũrinũ mũkũrũ rĩ, mwarĩ wa ithe witũ rĩ, ũrĩa ũkugaga maũndũ marĩa rĩ, no ũmũrekereirie? Hmm? Arenda bĩa? No ndamenya rĩu ndeciria atĩrĩrĩ nĩ tũkũmwo nĩ nĩ gwĩ tũgwĩka atĩ njĩtĩra Jim, njĩtĩra Jim. Jim ũcio wa wa haũrũ rĩ, ĩĩ ĩĩ na njũkĩre na mũirĩtu wa rĩrĩ, mũirĩtu ũcio ũmwe wa cũcũ na Jim. Oi pole ũmũthĩ ma nĩ ũgũthiĩ mũno. Ĩĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna ing'otore na ndĩrenda rĩu tũkĩrĩkia na mũrũ wa ithe witũ ũyũ ngorwo ngĩkũnengera ing'otore na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733 755 733. Account name andĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100 rĩaku. Ũndũ ndũĩ ĩyo ngwĩraga mũndũ wĩna mbeca njenga rĩ, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na thĩna nĩ mũru kwĩ ngui njenga. Thĩna nĩ ũtũmaga, ndakwĩrire thĩna njenga, ona wathiĩ mũciĩ gĩcagi mawĩra marĩa ũheagwo, especially kũringana na ũrĩa warorwo wahana, we nĩwe ũgũtũmwo gwa itũngũrũ gũtinangia itũngũrũ na gĩtunguu saumu, na nĩwe ũgũtinangia indo iria ciothe yani cigũgũthũkĩra ũtinde ũkĩrĩra nĩguo ũthiĩ ũkuĩte. Ndakwĩrire thĩna nĩ ũtũmaga njenga nginya mũndũ njuĩrĩ ĩkũre abnormally, ĩgakũra nginya maniũrũ nĩguo ũhingane ũkue. Nĩguo thĩna ũtũmaga ũkarũmwo nginya nĩ mbũri, na mbũri ndĩrũmanaga. It's a spirit, nĩ kĩndũ kĩũru. Ndiũĩ kana nĩ ũhoro ũcio tondũ ona Gathoni no gũtheka aratheka. Ngirigaca, thĩna nĩ kĩndũ kĩũru, na Ngai witũ arotũruta harĩ roho wa thĩna. Rĩu Gathoni ndĩranyitĩka, araigua ta egũkua. Na njugaga atĩrĩrĩ, Ngai nowe ũngĩgũkũmĩra thĩna, na Ngai witũ arotũkũmĩra thĩna. Thĩna nĩguo ũtũmaga nginya mwanake mũnini kana mũndũ mũnini agũthomagĩre ta mwana. Jim, ngwenda wĩke ũguo ĩ, nĩwona mũtumia wĩ ũcio, nengere ciringi icio ũcio rĩu ũcio rĩ, moimĩte kũ? Nengera ciringi, nĩ okĩte? Mũtumia, no ti mũtumia ndĩrenda, ĩĩ ĩĩ ngwenda ũhe tu ũcio tũmũhe cigana? Ũkuona atĩa? 5 kana 10? 10? 5 5, he 5. Oi Ngai akĩrĩ mwega. Tamaka inyuĩ inyuĩ haũrũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu rĩ, hĩ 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 hĩ, nĩkĩo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thĩna nĩ mũru, na rekei tũgĩe ing'otore. Ngai witũ arotũ thĩna ũtũmaga nginya mwanake mũnini ta ũyũ wĩtagwo Njenga akoragwo agĩthomera mũthuri tondũ nĩwe kĩatĩka atĩ na mũthuri ũcio nĩ aremetwo nĩ kũrĩha nyũmba. Thĩna nĩ kĩndũ, rehe mbeca icio. Rĩu rĩ, ũka haha mwarĩ wa ithe witũ, cũcũ e kĩanda na ndehota gũka ĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ, mbeca gũkũ kwĩnacio na nĩ Ngai ũringĩte kĩama. Mumĩte kũ? Oya microphone ĩno. Nĩ ĩoni nĩwe ũrahoria ĩoni njega. Atĩ mumĩte kũ? Hmm? Girigiri. Girigiri mwena ũrĩkũ? Haha thibitarĩ-inĩ ya Mathare. Thibitarĩ-inĩ ya Mathare. Ĩĩ, rĩu rĩ, cũcũ nĩ anjĩrire ũhoro wake. Na rĩu ũhoro ũcio rĩ, nĩ nyandĩkire tũgũbangana. No rĩu rĩ, aikaraga Girigiri. Rĩrĩa wĩke ũguo ĩ, ona mbeca ici ciringi 5,000 ici ndanengerwo nĩ andũ a hau rĩu, ũthiĩ ũmũtwarĩre. Atĩ wĩke atĩa? Ndĩmũtwarĩre. Ti atĩ wĩkĩre mũhuko mwarie nake, atĩ ũkaruta tũnini ũmũtwarĩre thaa ici. Ĩĩ, ũmũtwarĩre. No mwĩre athiĩ ũhoro wake nĩ tũkũ deal naguo. Nĩkĩ maitho mekire? Nĩ kũra morire. Nĩ kũra morire? Ũmwĩre atũhoyagĩre. Ĩĩ, ũkuga atĩa? Rathimwoi. Aya. Na Kameme tũre. Amen. Tondũ nĩ tũratũratũrirĩirie gũka gũkũ gwa Kameme tũkaga njĩra, no rĩu nĩ tuonete njĩra. Thank you so much. All right. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Aya, nengera njenge microphone ĩyo. Ũthiĩ make sure ũthiĩ ũmũnengerere hau. Hau ũmũnengere ũguo mũnyitithie. Aya. Na githĩ ndũkuona nĩ mũroti? Ta thiĩ ũmũnengere. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, we ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733 ũkorwo wĩna chance ya kwĩgwatĩra ciringi 300,000, 300,000 Kenya shillings. Nĩ ndanyita. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he mwanake wĩtagwo Ngirigaca. Ĩ ndoiga atĩa? Ngwenda matũharũrũkĩrie namba ĩyo mũndũ ũgwĩtwo one good. Paybill number nĩ 755 733, nĩho ing'otore ciroka. Na rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria kũmahũrĩra thimũ one by one. No mbere ĩyo twambe tweterere nĩguo mũndũ anjika kamwe. Githĩ tiguo? All right. Koguo we nĩwe twetereire, na mbeca nĩ twambĩrĩrie gũciheana oro rĩu. Ĩni, mbeca nĩ tũkwambĩte kũhe andũ erĩ, rĩu twambe ningĩ tũhe andũ erĩ. Reke nyambe hũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Susana. Ũyũ rĩu na rĩu egũkorwo e mũndũ mwega biũ, nĩ gũkũma thĩna. Wairimũ wa Macharia. Mũndũ na mbia nĩ kĩndũ, no ma mũndũ rĩu atarĩ mbia. He mũndũ Hello. Susan. Yo. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Wĩtagwo Susan ũ? Susan Wairimũ Macharia. Ĩĩ. Ũikaraga kũ? Nyandarua. Nyandarua? Ĩĩ, Kĩbĩbĩ. Ĩĩ. Ira he mũrigo ũratigire stage? Aha, ira, aca, ndithiĩte taũni ira. Ndũthiĩte taũni? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kwendia kĩrĩa matunda gũkũ. Matunda? Ũgĩraga kũ matunda? Ũgĩraga kũ matunda? Ngĩraga taũni no ira ndinathiĩ. Okay. Rĩu kĩreke ngĩkwĩre. Ngĩkũmakie. Ũyũ nĩ mani nyarĩ wa kũhũrĩra thimũ. Oh my God. Wathani. No ũkenie nĩ mũndũ we. Rĩu rĩ, he handũ ũgwĩkĩrĩte 100 rĩaku? Ũkwĩrĩte Ngai ũrenda mbia cia kĩ? Kai cia kũiga wĩra nĩ ndĩrenda kuona. No nyende kũiga ka agrovet nĩ ndĩriraga. Ndawa cia ngũngũni, cia mũthũa, cia kĩ ũguo, mĩmera. One agrovet, ĩĩ. Ĩni. Haya, rĩu rĩ, rĩu tũraria nawe rĩ, kompiuta-inĩ nĩ ũrekĩrĩrwo mbeca, ta rora message. No ũhote kũrora? Ĩĩ, no hote. Kana gaku nĩ karĩa ga kũmiminda? Aca, nĩ ya kũhutia. Okay. Kidore. Ati, oh my God. Ndũrĩ kĩndũ ũrona we? Hello. Ngai mwathani ciĩho. Kĩ? 100,000 rĩa bĩte. Okay. O icio tu? Nĩ harĩ ingĩ, nĩ harĩ ingĩ iraingĩra. Tumũra ya kerĩ, ta Tumũra ya kerĩ, ĩĩ. Ũkũgwa thĩ we. Ngai mwathani, ĩho, ciĩho 300,000. Ai, rĩu nĩ ya Agrovet. Ngai, ĩĩ. Haya, we ambĩrĩria Agrovet. Thank you mũno. Na nĩ ngakũhũrĩra Saturday. Menye kana nĩ wambĩrĩirie. Ĩĩ, no nginya ngwambia. Haya, thank you so much. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan atĩ, oh my God. Rĩu nĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Duncan Mũrĩgĩ. Acio mũndũ ciringi 300,000 matatũ matatũ. Rĩu we nawe rĩ, nĩwe ndĩrenda nawe ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number five five fifty-five, no, 755 733. 755 33. Account nĩ mwandĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra ciringi 100 bas, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Ndĩrenda gũgũtũma kwa Farmhold Ventures arĩa mena plot kũrĩa Masinga, na nĩ kilomita 1 kuma barabara ya rami, na 100 by 100, no 50 by 100, ciringi 200,000, ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhagia oro kahora na mĩeri 6. Hũra 0704 554433, 0704 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Alright, hũra thimũ wĩgwatĩre broti. Farmhold Ventures, reke nyamũ ĩyo yũke na ihenya na ihenya nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Aya, tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, mwena ũyũ ũngĩ. Tũtanathiĩ rĩ, tamba ũrĩe mũrĩ rĩu rĩ ngirigaca. Rĩu rĩ, wanjĩrie nĩ gũthoma ũthomaga. Mwaciarĩtwo mũrĩigana? Ndeiki. Nũ wagũciarĩte? Beatrice Wanjiru. Beatrice Wanjiru. Wanjirũ. Na wa baba? Isaac Mũrĩmi. Isaac Mũrĩmi. Kwa Mũrĩmi nĩkũ? Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga vandũ vetagwo atĩa? Kĩbũrũ. Eh? Kĩbũrũ. Kĩbũrũ. Kĩbũrũ nĩ hakuhĩ na Gĩcũgũ? Aca. O Gĩcũgũ nĩkuo kwa mũndũ wĩtagwo BOK. Anjĩrire atĩ ngima kũria kana nĩ thonge, moragia kana nĩ ndonge. Rĩu rĩ, mamu wanyu ũmwĩrĩga rĩ? Twanjie hau. Ndirĩ ndamwona. Ndũrĩ wamuona? Eh. Tondũ we watigirwo wĩna mĩaka igana? Njiguaga nĩ mĩaka 2. Mĩaka 2 no ũkũrĩte ũguo mwĩna baba wanyu. Baba wanyu nĩ ahikanirie? Nĩ ahikanirie, no njikaraga na cũcũ. Ũikaraga na cũcũ. Rĩu we wĩ kahĩĩ ga cũcũ. Cũcũ nĩwe ũkũrerete ũguo na gũthomithia. Cũcũ arĩ oho? Eho. No nĩ wanjĩrire he your uncle werutĩire. Tũmwĩtaga atĩa uncle? FM. FM. FM akĩrĩ sawa mũno ũcio, na no tũmongerere tũmwĩte Kameme, Kameme FM. Nĩ mũndũ wa bata, na nĩ ũranjĩrire nĩ akoretwo atekũigua mwĩrĩ wega. Nĩ arwarĩte mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ akũmũhonia nĩ tondũ wa wĩra mwega anaruta rĩ. FM harĩa ũrĩ, Ngai akũhonie. Na thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ ũgĩciria wethe mamu wanyu. Githĩ tiguo? He indo ciatũmire nyende kũmwetha. Mostly rĩrĩa uncle arwarire, rĩu nĩ ndakinyire handũ ngakorwo gũtirĩ rĩu, tondũ cũcũ nde wera wega ĩ, ngakorwo gũtirĩ mũndũ ingĩkorwo ndĩramũkinyĩra na ihenya, na nĩkorwo rĩu nĩ ahinyĩrĩkĩte, nĩ atũmĩrĩte mbeca nyingĩ biũ. Rĩu ngakorwo maita maingĩ nĩ ndĩrageria ũrĩa ngwĩka ngecugurikĩra. Koguo nĩ ũcugurikagĩra ũkerĩhĩra? Rĩu kĩndũ ta rĩu, kĩndũ ta school fees, nye kuma arwara nĩ mũremerere, ndigarĩtie ta tamu 1 ndĩkie cukuru. Na Ũtigĩtio tamu 1? No rĩu hena school fees Ya mbia cigana? Thaa ici nĩ 75. 75,000. Alright, nĩ ũgũthoma na ũrĩkie na ũrute wĩra. Uga amen. Amen. Rĩu rĩ, mamu wanyu mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Wanjirũ, kwa oimĩte kũ? Njiguaga nĩ Gatanga, Mũrang'a. Na ndũrĩ wamona ona cũcũ wa mwena ũcio? Ndũrĩ andũ ũĩ kana ndũĩ kana nĩ ũrĩ cousin icio cia mwena, ndũrĩ wacemania nacio, na no wende kũmona? Ũyũ nake ũkũrehire nũ? Ah, nĩ cousin. Nĩ cousin ya mwena wa baba. Etagwo atĩa? Sawa, Deni. We wĩtagwo atĩa we? Njĩtagwo Dennis Maina. Dennis Maina. Eh. Alright, gũkũ nĩguo gwa Kameme kwa Njanjo. Mũthikagĩrĩria Njanjo i? Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkũhe kanya wambe warĩrie family ĩyo na wĩte mamu wanyu. Nĩ harĩ mũndũ ũĩ wao ndĩrenda no, but before then no nyende wa kĩrĩa, amba ũthiĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa tũgũbangana nawe. He kĩndũ kĩngĩ wĩnakĩo ũngĩkorwo wĩnakĩo? Takĩ. Ta mbica kana kĩũguo hatirĩ ge ũrore kamera ĩrĩa ĩ warĩrie family ĩyo ya Beatrice Wanjirũ. Na Beatrice Wanjirũ no wanjĩrire no wende kũmuona na no wende kũmona. No nyende mũno, nyende kũmona mũno. Aya, ndenda warĩrie kamera ĩrĩa, warĩrie andũ acio a kũrĩa Mũrang'a. Nĩ ngwenda kwarĩria mam kũrĩa arĩ o kũu Mũrang'a Gatanga. Ndĩmwĩhoya o hau marĩ, nĩ micaga mũno kũmona o kũu mũrĩ, na no nyende ihoya rĩakwa mũno nĩ atĩ tũcemanie, tuonane, onakorwo Tũtirio tũtigaikarania no as long as ndige nĩ ndamenya wĩho na nguonage. Ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ngũkuona. Eh. Alright, rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, atĩ wĩtagwo Bernard? Mm. Bernard Girigaca. Na he andũ maranjĩra wĩ wa kwao. Rĩu rĩ, ndĩrenda wĩke ũguo, wĩke ũguo ume na hau o hau ũikarire rĩ, nĩ ngũcoka njũke ngwĩre ũrĩa tũgwĩka nĩguo. Alright, thank you so much, sir. Na nĩ ũgũthoma, ĩĩ githĩ tiguo? Ĩni wanjĩrire ũthomagĩra warimũ, ĩĩ ũgĩthoma. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna mũndũ ũgwĩtwo na matangatho maigana ũna ngwenda kũheana. Wa mbere, nĩ tũrakuithirie cousin wĩtagwo Nancy. Nancy nĩ wa tata Maria, koguo cousin citũ ciothe na makĩigue na nĩ tũragĩcemania na nĩ ngwandĩkĩirwo nĩ Karĩithi kana Mũrĩithi. Tũracemania harĩa Design Con Car Wash, Design Court Car Wash, Design Con Car Wash, Kamiti Road, direct opposite njia ya kuingia Kiamumbi Police Station. O hau Design Con niho tũracemania tondũ hena bill ya 2.3. Nancy nĩ ararwarĩte kwa ihinda inene na koguo mbarĩ yothe ya Jojo, andũ othe tũcemanie hau nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ ũndũ wa Nancy. Na oho nĩ ngwenda gũcokeria ngatho wa Ndũng'ũ, nyina wa Nũngari, mwanake ũrĩa mwanake nĩ ngamũrehera Saturday. Rĩu nĩ mwanake ecũhĩtio gwecũhio, agĩrĩte kwagĩra. Ĩni ĩni na akanora mũno. Rĩu koguo nĩ ngamũrehe Saturday. Koguo timu yothe ya Wandũng'ũ, asanteni sana, Mungu awabariki na Ngai amwĩke wega. Alright. Thank you so much. Oho mũndũ aya. Aya, thank you. Andũ nĩ makinya, tiguo? Arĩa ngwenda twaranĩrie nao. Mũrĩega? Tũrĩega. Andũ a Thĩka? Ĩ. Mũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Mũraria wega ta kwaya. Alright. Aya. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mũnge nĩ wanjĩra nĩ ũrathiĩ ũhiki PCA nĩ wa ndota ya Sami Njoroge warĩ wa Kanu. Aya, onawe warĩ o wa Kanu, Mũnge. Alright. Na Abigail Jerry Njuguna, happy birthday. Alright. Aya, MC Gĩtoero nĩwe ũcio. Rĩu nĩ atigire gwĩtwo Njenga. Rĩu aretwo MC Gĩtoero na no kĩega. Rĩu rĩ, inyuĩ rĩ, mũhana atĩa? Tũtirĩ na ũru. Nyambe ndĩmũrore wega nginya ũyũ. Ĩ. Rĩu rĩ, Ĩ. mũtumia ũgwĩtwo Beatrice wa Njirũ rĩ, nĩ mũmũĩ? Ĩ. Ũyũ mũĩ atĩa? No niĩ nĩwe ndarũmĩrĩire, nĩwe arĩ mũkũrũ gwitũ. Ĩ. Ũyũ mũĩ atĩa? Nĩ sister yakwa, niĩ ndĩ wa gatano. Wa gatano. Ĩ, we nawe? Nĩ sister yakwa, nĩ ndĩ wa gatatũ. Wĩ wa gatatũ. Inyuĩ othe mwĩ sister cia Beatrice? Ĩ. Ĩ. Beatrice nĩ mũĩ ahikĩte kũ? Nĩ ahikĩte Kĩrĩnyaga. Maikaraga Kĩbĩra. Ĩ, tondũ tũnyua twanyu tuothe nĩ tuohe rĩ, nũ ũraria? Nũ ũcio ũraheana ũhoro ũcio? Nĩ niĩ. O nĩwe? We nĩwe ũraheana ũhoro ũcio? Na we nĩwe mũnini? Reke njigue harĩ kuma harĩ ũyũ. Ĩ, tondũ rĩu kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Kahiga gakũrũ. Rĩu rĩ, atĩ Beatrice Nĩ sister yakwa, nĩwe nĩguo ĩ, ndarũmĩrĩire. ehe, atĩ ahikĩte kũ? Kĩrĩnyaga. No maikaraga kũ? Tene maikaraga Kĩbĩra. Kĩbĩra. Na Na mũthuri ũcio wetagwo Mũrĩmi. Mũrĩmi. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Macokire magĩtigana na agĩũka na kana gake getagwo Bernard Ngirigaca. Agĩũka nako mũciĩ. Oka nako mũciĩ agĩgatiga agĩthiĩ wĩra. Gatiga athiĩ wĩra rĩ, Mm. baba agĩũka agĩkoya, agĩthiĩ nako. Ke tũcoke. Nĩ he message ndatũmĩrwo hau. Atĩ baba wakoire no wathire wĩra. Baba wao, mamu wao rĩ, matigana rĩ, agĩũka agĩgatiga gwitũ. Kũrĩa Mũrang'a. Ĩĩ, Mũrang'a Kandara, Kaguthi. Agatiga rĩ, mamu kĩrĩa mamu wao athiĩ wĩra rĩ, nake baba wao rĩ, agĩũka agĩkaiya. Agĩthiĩ nako. Ĩĩ, kairwo mena ũyũ kwanja. Ĩĩ, na ũyũ. We nĩwe mwana irwo. Na Na ũyũ ũngĩ. Rĩu agĩgĩthiĩ mwerirwo atĩa? Sasa tũtiamenyire tondũ twerirwo athiĩ kũgũrĩrwo mũgate acoke. Ĩĩ, na mũgate tene wakĩhana kĩndũ kĩngĩ. Ndaigana gũcoka. Na ndacokire. Nĩ akĩmũkuire nguo cia gũcenjia. Aca. Athire oro ũguo. Aya, ciana cia tene itiarĩ maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ 90 kĩ? Tu tu. Atuo tu andũ nĩ marathiĩte na mbere. Niĩ nĩ ndirikanaga ndakuirwo itarĩ thuruarĩ no kĩrĩa no top yarĩ na ngĩingĩrio ngari. Na no nĩ ndirikanaga tondũ no korwo ndarĩ kahũni kanini. Ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno tondũ nĩ ndonaga andũ nĩ marandora. Na ngĩigua ũru mũno tondũ nĩ kĩnyatha kĩethirwo ngĩkĩaga tondũ tene gũtiarĩ inyatha. Rĩu nĩ ndepromisire Ngai rĩrĩa akandeithia ndaneneha nĩ ngegũragĩra kĩnyatha. True story, ndathire ũguo ngari-inĩ ya mũthuri wetagwo Gathũrithũ twĩna my sister itarĩ ona na gũkũ thĩ ndiarĩ kĩndũ, na ngĩthiĩ almost 20 kilometers itarĩ ona kĩ na gũkũ thĩ. Na no wakũrire. Hĩ. Ũndũ ũcio ingĩũririkana nĩ njiguaga o kũgũra o kĩnyatha o mũbuto. Rĩu rĩ, Ngirigaca rĩ, getagwo Ngirigaca. Etagwo Bernard Ngirigaca. Ngirigaca rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, nĩ ngwenda kũmenya kwĩra kana nĩ ya Ngirigaca ĩ, tondũ ndaiguaga andũ makiuga mareka athomeire Ngirigaca, no tũkũmenya. No ngwĩciria nĩ rĩtwa. Nĩ rĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ rĩa Kĩrĩnyaga. Tondũ wagĩtuĩtwo Kĩrĩnyaga. Rĩu your sister rĩ, ekũ? Nĩahurũkire ũhoro. Rĩ? 2008. 2008. 2010. Ĩni gaka nĩ karamenya. 2010. 2010. Na nĩkĩo njugire ũke nĩguo rĩu kũrĩa your sister ta nĩwe nĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Rĩu ũgakĩrũnga 2010. Nĩkĩ gwathire? No kũrwara No kũrwara arwarire. arwarire. Nĩ agĩte kana? Nĩagĩte tũngĩ twĩrĩ. Twĩkũ? Twĩna ithe kũrĩa athire akĩhika kũu kũngĩ. Kũu? Mwena No, wa Kĩgio. Gatanga. O Gatanga? Kĩgio. Kĩgio. Kĩgio ĩrĩkũ? Handũ hetagwo atĩa? Gaitegi. Gaitegi. All right. Chano ndĩrenda gũkũririkania mwe ũbid rĩu thaa ici kwa How Low, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩ ngĩrenda kũhũrwo ngũtũme thĩinĩ wa How Low, kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40, tondũ nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa probox yaku in the next few minutes, in the next few minutes, in the next few minutes nĩ gũkorwo ngĩheana probox. Koguo we ndĩrenda wĩhĩke na ihenya nĩ ũndũ wa probox. Rĩanĩrĩra rĩa mũico rĩa Farmhold Ventures arĩa mena mũgũnda kũrĩa Masinga, 50 by 100 nĩ ciringi 100,000. Ũrarĩha 50, icio ingĩ ũkarĩha ciringi na mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, Tamaka kwĩna, nĩ kũndũ kwega. Tamaka nĩ taũni ĩrakũra. Na imagine ciringi 100,000 chano harĩa Masinga, nĩ wĩci Masinga 100 wĩhĩre ciringi 50, icio ingĩ ũrĩhage ngiri mĩrongo, ũrĩhage oro kahora mĩeri 6. Hũra 0704 554433, 0704 554433, maũndũ maku maikare me chonjo. Alright, ũguo nĩguo gũgĩikaire. Na ngũririkanie ndĩroka kũheana ing'otore tũgĩũka naya rĩa mũri, nĩ ndĩroka gũkwĩra ũrĩa tũgwĩka rĩu andũ a kũrĩa kwa Ngirigaca. Alright, nderwo ngũririkanie paybill number nĩguo rĩu wĩbange. Ingĩra thĩinĩ, paybill number ya mbeca nĩ 755 733, 755 733, account name Kameme, amount ĩkĩra 100. 755 733, account name wandĩke rĩtwa Kameme. Ĩ nĩguo njenga nyamũ ĩrerwo ndigakorwo nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia. Ĩ 755 733, account name Kameme. Ngĩcoka rĩu ndĩroka kũnengera tũnengerete andũ atandatũ, ndĩroka kũnengera andũ ana narua narua. Rĩu rĩ nĩ weo. Ciana ici aciarire nĩ igĩrĩ, maigana atĩa? Mũirĩtu nĩekĩte form 4. Mũirĩtu nĩekĩte form 4 na rĩu rĩ ndĩrakĩendaga oke, na rĩu kũrathire atĩa? Ithe ndangĩtĩkĩria. Nĩkĩ? Nĩaregaga nao nĩ ndini, onaga ta tũkũmũtunya. Gũtunya andũ agima? Ĩĩ, ona tũngĩthiĩ tondũ nĩtũthiaga, ndetĩkagĩra tume nao. Acio rĩu akĩrĩ andũ agima nĩmarĩmũtiga hau. Ĩĩ, no ndĩrakora. Nĩmarĩmũtiga hau. Rĩu nĩ kau kangĩ kaigana? Form 2. Ke form 2 nĩ kairĩtu? Gĩthumo boys. Mwana. Nĩ ka boys. All right. Kairĩtu no ũcio ũmwe. Kairĩtu no ũcio ũmwe. All right. Rĩu rĩ poleni sana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamũkorire ma your sister, na Ngai no mwega. Rĩu rĩ cũwe wa ciana ici, wa ciana icio eho? Ĩho. Mamu wanyu? Mamu witũ eho. Mamu wanyu eho? Na baba witũ. Ĩĩ, na nĩ ndĩrenda goke no rĩu rĩ ndikĩ nĩ atĩa. Ndaraigua wega. Nĩ kũrwara arĩ Baba mũrwaru. wanyu eho? Baba wanyu nake ahana atĩa? Nake ndaiguaga wega no ti ũru rĩu. Ĩĩ. Nĩkĩo tũkire tũmarũgamie. Rĩu rĩ Ngai akĩrĩ oro mwega. Maũndũ marĩa mothe mamũkorete rĩ nĩ makoraga andũ. Nĩguo. Unaona maũndũ macio mothe mamũkorire nĩ makoraga andũ. Rĩu your sister gũkũ ahikire rĩ nĩ mangĩũkire gũkiuga tondũ ngirigaca ndirona ta yagĩ kĩrĩa mũrĩmi ndirona ta agĩũkire. Aca, ndokĩte. Matiũkĩte, yani nĩ gũkombwo gũtheri, gũkũ agakombwo, gũkũ agakombwo, matikuga. Arathikirwo gwitũ. Athikirwo kwanyu? He kweri mũtigakĩmake. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, kana gaka ka your sister rĩ, gaka kamwe rĩ, no mende gũgĩkona? Tũngĩenda mũno, tũngĩkena Haya. mũno. Ĩ nacio ici ingĩ rĩu ũgũthiĩ atĩa? Icio nĩ thiaga gũciona. Tũthiaga. Nĩ agagĩtũgiria? Aca, ndangĩtũgiria, tũngĩthiĩ nawe. Niĩ ndangĩtũgiria tondũ wa rĩrĩ, tũgagĩthiĩ na thayũ. Ĩtiguo? Ĩĩ. Haya, hatikĩrĩ na thĩna. Na etagwo atĩa cũcũ wao? Mamu wanyu? Mami witũ. Beth wa Irimũ. Beth wa Irimũ harĩa ũrĩ kuma kũrĩa Gatanga handũ etagwo atĩa? Ti Gatanga. Gwitũ Sorry. nĩ Kandara. Kaguthi. Kaguthi. Kandara Kaguthi. Tarora ndũmĩre mũtumia ũyũ message kuma kũrĩa Kaguthi, Kandara. Ndakũgeithia mũno mwĩna mũthuri waku wĩtagwo Elijah Mwangi. Elijah Mwangi. Ciana cianyu ci gũkũ na twamũgeithia na nĩ tũkũmenya ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ. Na niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũmenyane atĩa. Lucy, ndehera mũgeni ũcio ũngĩ wakwa. Na mũthuri ũcio etagwo atĩa ũcio ũgiragia ũreraga twana no nĩ Etagwo akĩgeretie? Mwangi onake. Mwangi no nyende tondũ rĩu rĩ wĩtĩkĩre atĩ mũtumia ũyũ wahikĩtie ana ĩ wakĩhikĩtie wagĩkĩte atĩ nĩ arĩ na mwana, mwana wĩtagwo Ngirigaca, na nĩ arĩ sisters na nĩ arĩ nyina. Ciana ici nĩ wega cithiĩ cigeithie cũwe na igeka na ngũririkanie tondũ nĩ warera mũirĩtu nĩ aneneha na nĩ egũcoka rĩu ningĩ arĩtuĩka atĩ nĩ ekũhika. Ndũkanarĩe kĩndũ ĩ tambĩte kuona kĩ kuona mũthee Mwangi. Twĩ hamwe. Haya, rĩu we rĩ, twana rĩu we twana tũkĩrĩ Thĩka kana? Niĩ gwitũ nĩ Kĩbendera. Niĩ Gwakwa nĩ njikaraga Kĩbendera. Thĩka. Ũyũ no ikaraga Thĩka. Ĩ we nawe? Nĩ gwakwa nĩ Kĩbendera. Kĩbendera? Ĩ, o Kandara. Na ũkĩrĩ ona twana? Ĩ. Ĩ we nĩ wagĩthire mũthee Mwangi nĩ akĩonirwo? Ĩ. Nĩ koguo inyuĩ rĩu gwĩ sawa? Nĩ ũranjĩkĩte nginya kĩhiko. Ĩ nĩ ũronania mbete. Ĩ rĩu rĩ, nĩ ngwenda wĩikare thĩ, nĩ ngwenda mũrũgame, kaba mũrũgame. Ĩni kaba mũrũgame tondũ Ngai nĩ mwega. Ĩ rĩu rĩ, he mũthuri mũrata kana mwanake mũrata tũkoretwo tũkĩaria nake na, Lucy nĩ ũkũnengera na microphone ĩyo. Ĩ na mwanake ũkoretwo agĩetha, mũgũcoka o rũthingo-inĩ ũguo, he mwanake ũkoretwo agĩetha nyina na rĩu he mahĩtia mekirwo, ke tuge ũguo, mĩena yerĩ. Tondũ nĩ wega kũgiria mũndũ amenye ũhoro ũrĩa wa ma. Na andũ nĩ wega makamenyana. Na gĩthũngũ kwĩragwo human beings are social. Ona nĩ haha 2010 ĩyo sister sister yakwa hĩndĩ ĩyo na ngathiĩ kwao Kĩrĩnyaga. All right. We mwena ũyũ no mũkũrũ? Nĩ niĩ. Nĩwe? Ũyũ ũyũ nĩwe tũbuatanĩte. Oh. Okay. Rĩu he mwanake ũcio ũkoretwo agĩetha mamu wao. Mũndũ ũgwĩtwo mwanake? Eh? Wĩ mwega? Maikoroboni nĩ ũramĩaria nayo? Ĩĩ, ũhoro waku? Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndakũrehe haha tondũ nĩ tũkoretwo twĩna discussion nawe na nĩ njũĩ nĩ wamaka nĩ ũrarigwo kaĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩa. No mũndũrũme nĩ kwĩyũmĩrĩria. Atumia aya ũrona haha ndĩmete atumia rĩ, ta marore ta tori ũcio etagwo atĩa? Mũrie na microphone. Akwĩra etagwo atĩa? Hmm? Catherine wa Karua. Tori ũyũ ũngĩ? Eunice Nyambura. Tori ũcio ũngĩ wĩ mũico? Aretagwo atĩa? Rĩu nĩ waigua ta he rĩtwa rĩrĩa ũrethaga? Wethaga mũtumia wĩtagwo Beatrice Wanjiru. Rĩu rĩ, Kenya nyambe ndute ngacibu ici tondũ rĩrĩ niĩ nĩ ngũmũhe mbeca. Nĩ mũndũ wagwa? Mwathani Ngai. Kengacibu no ũcio nguonaga tarĩ we wĩna hinya tondũ rĩu ndeto iria iratũma ke my sister ndeto iria ciratũma mũndũ ũcio agwe rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ngirigaca rĩ, tondũ he ndeto ciĩho Jim nĩ ngwenda ũnengere ing'otore ici ta maka mũrĩ andũ ega mũno inyuĩ na wĩna mbia nyingĩ mũno Jim. Mwanake ngũbanga haha oro rĩu mwanake ũrenda gũthoma nengera mbeca ici rĩu rĩ ũhoro nĩ ngũũheanĩra oro haha ngirigaca andũ aya ũrona haha mararĩra rĩ na naigua hatirĩ rĩtwa ta rĩu ũrethaga rĩ. Thank you. Na ayo nĩ wa mũico. Thank you. Andũ acio rĩ mararĩra hau rĩ tondũ naigua he rĩtwa kĩrĩa kĩratũma mũirĩtu ũcio arĩre na agwe rĩ nĩ kũrigwo egũkwĩra atĩa. Andũ aya nĩ sister cia mamu wanyu, aya nĩ tata wanyu, na ngwenda wĩyũmĩrĩrie ta mũndũrũme ngwĩre ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Unfortunately, mamu wa ndanahota gũka na niĩ nĩ niĩ anga ingĩhota gũkwĩra ũhoro ũyũ. Mamu wanyu nĩ ahurũkire na rĩu aya nĩo kaba gwĩtĩkĩra, aya nĩo meho like your mothers na tata mwĩre mwĩho mũmwĩre ho na ũguo nĩguo gũkĩhana. Very sad. Mwanake ũcio nĩaikario hau. Mwanake ũcio nĩanjĩrĩte nĩeriragĩria kuona mamu wao no mwana rĩu rĩ ũguo nĩguo gwakĩhanire githĩ tiguo? Tata ũguo nĩguo kwahanĩkire. No mũndũ gwĩtwo Ngirigaca, ũmenye nĩ kũrĩ nĩ ũrĩ na sister na brother. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Ĩĩ, na Ngai nĩ akũhe, ũkwenda ngacibu, na Ngai nĩ akũhe mwana ũcio kĩrĩa, na nĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩ agũthoma. He mũtumia, he mũndũ ũramũthomithagia, na rĩu ndakoretwo akĩigua mbeca icio wanengera, 5,000, mũndũ ũgwĩtwo Jim. Icio nĩ tũkũnyitithania na mũndũ ũyũ, na nĩ njũĩ harĩ andũ mũndũ angĩnjikĩria, mũndũ ũkĩnjikĩrĩria tũrĩhe balance ya 70,000, mwanake ũcio arĩkie gũthoma. Mũndũ ũgwĩtwo Ngirigaca, no ũgũthoma, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma, atiguo Jim? Ngwĩciria nĩ tũ we will make it a commitment, o kahora o kahora o kahora, na nĩ agũthoma, arĩkie akarũgamĩrĩra andũ acio ao, githĩ tiguo? Mũndũ ũgwĩtwo Chano, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, na ĩyo nĩ ndamĩringa. Ĩĩ, ndĩrenda ngũririkanie atĩ gũkũ nĩ kwa njanjo, na ndĩrenda nengere andũ erĩ o ing'otore, tũtigie andũ erĩ. Ndĩrenda nengere mũndũ ũgwĩtwo Peterson Kĩhara, nĩguo andũ acio makorwo mecokanĩrĩria tũthiĩ na mbere. Peterson Kĩhara. Hello. Peterson Kĩhara, wĩ mwega? Ĩĩ. O nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo wĩkũ? Ah, ndĩ mwena wa Narumoro, handũ hetagwo Hanjei. Ĩĩ, na nĩ na ihenya ĩ. Ĩĩ. Tondũ gũkũ nĩ kũhiũhire ĩ, mbeca wĩ nacio thimũ-inĩ, kona ũrore. Reke ndore o thaa ici, o thaa ici. Ĩ, 300,000, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na message igĩrĩ. Uu, ehe. Ĩ. Ũkwenda gwĩka atĩa na mbia icio? Nĩ ngorwo ndĩ ndereba, executive driver, kwa handũ thiaga gũkua mũnene handũ Ũkwendaga atĩa? kambuni-inĩ ya Brookside. Wendaga kũgũra gatuthi ga gũthiaga wĩra kĩroko mũno. Rĩu icio akĩrĩ mbeca cingĩgũra nduthi ithatũ. Ah, niĩ ndiagĩkena mũno mũno mũno. Alright, nĩ ngakũhũrĩra thimũ Saturday, tondũ tihota gũtenderia thaa ici ĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa njanjo kũhana. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anton Mwaura. Congratulations, twatigia andũ erĩ. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733, 755 733, account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100. Mbeca ciaku nĩ gũka iroka. Nake mũndũ wĩgiĩ Probox, ndĩrenda kũmũnengera John. Probox yathiĩ kwĩ John, na John ũyũ yange thimũ na ndona ambindĩte maita 110. Ĩĩ, John, John all the way. Hello? John. Yes. Jambo. Mzuri. Wewe iko namna gani? Niko salama. Huyu ni mtu anaitwa Manyari kutoka Kameme FM. Umekuwa ukishiriki haulo? Ah, ulo nilikuwa nikishiriki. Umeona message ama bado haijapokea message? Hello? John? Aya, thiĩ kuna. John? John? Eh? Okay. John nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamũkĩra message. Anyway. Hello. John. Yeah. Sasa kwa kifupi nataka kukwambia congratulations, wewe ndo successful bidder wa Probox 2015. Haya, Saturday utakuwa hapa, utaonyeshwa vile utakuja. Sawa sawa? Ni kweli? Ni kweli. Ai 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 ai, ai, nashukuru. Kabisa. Ah, asante. Sasa si nikuja lini? Sai? Ah, ah, si sahi. John, tulia, utapigiwa simu, utaambiwa. Eh, ai ai, asante. Ũcio thaa ici. Aya, rĩu rĩ, bamĩrĩ ĩno ya mũthuri ũgwĩtwo atĩa, mwĩtaga ũ? Elijah Mwangi. We rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngirigaca rĩ, Ngai nĩ agũteithia, nĩ ũgũthoma. Rĩrĩ ũnjĩrie nĩ wĩna fees balance? Eh? Ya mbia cigana? 75. Haya, haulu nĩ amba njĩkĩri amba ũnyite mbeca ici nĩ wĩkĩre mũhuko. Ici nĩ ũthiĩ ũrĩhe thukuru ta mũnengere. Ĩkĩra mũhuko. Ĩkĩra mũhuko. Nĩ tũkuona mbeca ingĩ Ngai nĩ agũteithia nĩ ũkũrĩha. We tũgũtigĩrĩra warĩkia gũthoma na Ngai nĩ agũtũteithia. Githĩ tiguo? Reke ndore kana he mũndũ ũngĩ. Ĩĩ kĩhenjo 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 nĩ andũ he mũndũ wĩtagwo Joyce Nyambura ndiũĩ Joyce Nyambura nĩ andũmĩra ciringi 5,000. Thank you, God bless. Kĩhenjo ũkwenda atĩa? Kĩhenjo nĩ oh kĩhenjo nĩ anyandĩkĩra message na rĩu kĩhenjo rĩ kĩhenjo anjĩra atĩrĩrĩ fees ĩyo kana kĩhenjo nĩ mũtumia wahũthĩra message kana namba yaku kana nĩ andũ ndi kana nĩ kĩhenjo. Please confirm ĩra kana nĩwe watũma ciringi 5,000 kĩhenjo no he mũndũ. Okay, ĩyo nĩ ũgũthoma, we will make sure nĩ ũgũthoma, uga amen nĩguo na ngũmĩririkanie it is not all lost. Wĩna sister wĩ form 4 na wĩna brother wĩ form 2, acio nĩ tũgũcoka tuonane nao githĩ tiguo? Ĩĩ tata mwana nĩ mũkũmũnyitĩrĩra biũ githĩ tiguo? Na wĩna cũcũ, cũcũ e mũciĩ na guka, you have cousins, now you join a bigger family twĩ hamwe. Ĩĩ, so God bless you na Ngai amwĩke wega na ndĩrenda tu o woe guoko gwaku na igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngirigaca, we want to say a prayer for you. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. We nĩwe wamũĩ ana atanombwo nda-inĩ ya nyina. We nĩwe wacorire grafu yake na nĩ ũĩ ũrĩa akarĩkĩrĩra, no tũĩ atĩrĩrĩ akarĩkĩrĩra wega, kĩrĩkĩrĩro gĩake gĩgakorwo gĩ kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ meciria marĩa meciragia nĩ meciria mega na meciria ma thayũ. Ũyũ nĩ ekũrĩkia gũthoma na ũyũ nĩ agatuĩka kĩonereria atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai nĩ ũkũmũnyita na guoko gwaku gwatha, rũhĩa rwake nĩ ũkũrwambararia. Mũthamaki mwega ũyũ nĩ akaruta mbĩa thĩinĩ wa mũciĩ wao. Ũyũ nĩ agatũma andũ magoce rĩtwa rĩaku. Ndaria thayũ igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twetĩkia, amen. Ngai witũ arokũhe thayũ na arogwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Nĩ tũgũcoka tume.